Gĩkĩ na ihoya ihoya rĩ, nĩguo ũndũ ũrĩa ũprovokaga hinya wa Ngai ume. Prayer provokes God's power, na hinya wa Ngai rĩrĩa woima rĩ, woka he mũndũ, ũmũkoraga ũrĩ kĩrathimo. Mũndũ mũhoi rĩ, nĩ akoragwo akuhĩrĩirie kĩrathimo mũno. Mũndũ mũhoi rĩ, nĩ akoragwo akuhĩrĩirie tha mũno cia Ngai, tondũ kũhoya rĩ, nĩ gũtwara mateta. It is true. Kaingĩ wonaga gĩcagi rĩ, kana mũciĩ rĩ, mwana ũrĩa ũcugurikagĩrwo na ihenya nĩ ũrĩa ũrarĩra. Ndakĩũrio. Ona kwĩragwo atĩrĩrĩ, "Tigana na irio, ambai mũhe ũyũ ũrarĩra." So mũndũ ũrĩa ũrakaya rĩ, kaingĩ rĩ, Ngai nĩ amũheaga attention, tondũ mũndũ ũcio Ngai nĩ araigua mũndũ ũyũ nĩ abatiĩ. Rĩrĩa watwara ihoya mbere ya Ngai rĩ, Ngai nĩ aiguaga mũndũ ũyũ, reke ndĩmũteithie. Ona mũtumia ũrĩa waroka kwa mũthamaki o rũcinĩ rĩ, By the way. Maandĩko moigaga atĩ mũthamaki oigire atĩrĩ, "Ambai mũteithie ũyũ, nĩgetha ndagacokage haha kũndanga rĩngĩ." Mũthikĩrĩria wa Kameme rũcinĩ rwa ũmũthĩ, begin this week with a prayer. Ambĩrĩria kiumia gĩkĩ na ihoya. Ĩra Mwathani ta rĩu, mwandĩki wa Thaburi 67 rĩ, ngwĩciria okĩrire akĩmenya, "Reke njĩre Ngai ũrĩa ndĩrenda." Ici nĩcio ciugo ciĩ thĩinĩ wa the Book of Psalms, chapter 67. Ambĩrĩria verse 1. Okay. Ngai, ũrotũiguĩra tha na ũtũrathime, ũrotuonia ũtana. Mũndũ ũyũ rĩ, aikara ũguo rũcinĩ rũmwe rĩ, kana okĩra hihi rĩ, augire atĩrĩ, "Ngai, ũrotũiguĩra thai no tũrathime, tuonie ũtana." Ĩ rĩu rĩgĩkorwo rĩ ihoya rĩa mũthikĩrĩria ũmũthĩ: Ngai, kiumia gĩkĩ njiguĩra thai na ũnyonie ũtana, ndathima tu. Ĩka atĩrĩrĩ, Ngai, tũma tathikĩrĩria mũhari wa kerĩ. Wa kerĩ kuga atĩrĩrĩ, "Nĩguo wendi waku ũmenyeke thĩ yothe, na hinya waku wa kũhonokania ũmenywo nĩ ndũrĩrĩ ciothe." No igua atĩ Ngai, okorwo nĩ ũkũndathima, andũ moige atĩrĩrĩ, Ngai, na tũtiugaga Gathoni no ake ngoroba, tũtiugaga no atwarithie ngari mũthemba ũcio, tũtiugaga ciana ciake no ithomere thukuru ta ũcio, tũtiugaga Ngai no amũhonie tũrona agĩkuĩra wondi. Angĩkorwo Ngai wanjiguĩra tha nĩ ũgũtĩo rĩ, angĩkorwo Ngai wanjiguĩra tha wendi waku nĩ ũkũmenyeka rĩ, niĩ ndagũthaitha njiguĩra tha. That's a prayer of faith. Akauga atĩ mũhari wa gatatũ tũrĩkie naguo. "Andũ marokũgoca we Ngai, andũ othe marogũkumia." Igue nĩ tondũ wakwa rĩ, andũ othe marokũgoca. Manyona ndĩ mũtheru, reke mauge, "Ngai, na nĩ ma Ngai nĩ Ngai." Manyona biũ ngĩrĩa kanyama rĩ, reke mauge, "Nĩ ma Ngai nĩ akũmaga thĩna." Manyona ndĩhakĩte tũmaguta rĩ, na ngekĩra karatũ kega rĩ, kaĩ matangiuga, "Na nĩ ma Ngai nĩ arathimaga mũndũ?" Angĩkorwo ngĩti ĩno nĩ ya kũingĩra kwa ng'ania, wa ciana ici nĩ cia ng'ania, atĩ ũyũ nĩ graduation yauma ya mwarĩ. You see, angĩkorwo andũ megũgũkumia nĩ ũndũ wa ihoya rĩakwa rĩ, ndahoya Ngai ũndeithie, ũnjiguĩre tha na ũnyonie ũtana. And that is my prayer. We mũthikĩrĩria, Ngai arokũiguĩra tha, arokũrathima na akuonie ũrĩa ũtana wake ũhana, nawe tũra gwake na ihoya. Amen. Nĩ twagũcokeria ngatho, Mwathani, na twagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku. Tuoka na ihoya kiumia gĩkĩ, Ngai, atĩ nĩ ũgũtũiguĩra tha na nĩ ũgũtuonia ũtana waku. Andũ othe nĩ mariugaga nĩ ũtwendete, na ona matuona matũrora nĩ mariugaga tũrĩ andũ aku ona tũtamerĩte. Ngai, tũringithanĩrie wega witũ na ũtũtarĩre kĩhoto gĩa kũiguĩrwo tha. Tuonie ũtana waku na nĩ tũgũtũra tũkũgocaga. Ndathimĩra mũthikĩrĩria ũyũ ũroimagara. Ngai, ũrotũma one ciana ciake iroetĩĩa gũciarwo nĩwe. Ngai witũ, mwĩke maũndũ mega, na twahoya twĩtĩkĩtie nĩ gũkũhinga. In the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen and amen and amen. Thank you, Reverend Ben na Stacy. Asante we wothe wakwa matho muno ona wita.